Ekwirwo acio mugwanja makinyirio igoti-inĩ rĩa Malindi kaunti ya Kilifi thutha wa kwĩrĩkana nĩ maungumanĩtie ciringi mirioni 51.5 mbeca cia kaunti ĩyo. No na kũrĩ ũguo Mungatana kũgerera wakiri wake Ndegwa Njiro hamwe na ekwirwo acio nĩ maregire gũthomerwo thitango makiuga mationete thitango 40 iria mathitangĩtwo nacio, ũndũ ũrĩa mwena wa thitango ũreganĩte naguo no mũcirithania amahe mbudi. That each accused person will be released on a bond of 5 million shillings with one surety of the like amount or an alternative cash bail of 3 million shillings. Mungatana arerikana aungumanirie ciringi mirioni 9 kuria tumirire kambuni yetagwo Zohal Services Limited imwe ya ingĩ ithano iria cirerikana ciahũthĩrirwo kũiya mirioni icio 51. Ekwirwo mugwanja nĩo maikĩtio ngono gũkũ borithi magĩethana na angĩ 14 kũrerikana acio mugwanja arĩa maikĩtio ngono marĩhirwo mbeca ona thengia ya gũkorwo matiarutire wĩra ũrĩa marĩhagĩrwo na thutha ũcio magĩtũmĩra marĩthiti ma mathara kũrĩhwo. I think that is fair in my estimation. 3. So if they don't have the 5 million bond with one surety, they'll do a cash bail of 3 million shillings per person. Ona thutha wa kũrekererio na mbudi, ekwirwo acio megũthiĩ na mbere gũikara thero tondũ matinahota kũrĩha mbudi ĩyo. Nĩ haro ĩrĩa thirikari ya Jubilee yugĩte atĩ no mũhaka ĩhotane, na rĩu haro ĩno ĩtwarĩtwo nginya mwena wa gĩcũa-inĩ kũrĩa mumbunge ũyũ wa tene egũkorwo akĩrara thĩinĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Ngĩribotera Inooro TV, gĩtagwo mũitĩrĩri wa Wangari.